makoragwo matĩĩtwo nĩ kũhũthia mĩthiĩre makĩria mataũni-inĩ, gũkinya kũrĩa ngari citakinyaga, na wa mũthingi kũrĩhia motungata mao thogora mũkenya wa kawaida angĩhotana naguo. No kũndũ kũmwe makoretwo marĩ kĩhumo kĩa maithori, kwaga kĩharĩro kwa aingĩ ao, ũgĩtiga andũ na nguraro cia ngoro, mwĩrĩ na meciria. No mũciĩ-inĩ wa Nyahururu, atwarithia nduthi matĩĩtwo nĩ andũ aingĩ nĩ ũrĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Megaĩte ikundi-inĩ itiganĩte, o gĩkundi gĩkĩheo kĩrima gĩakĩo, na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkuĩra irima-inĩ rĩtarĩ rĩao. Mũbango ũyũ ũrĩ wa kũmateithĩrĩria kũmenyana na gũthũrima mĩhang'o ya ũmũtwarithia wa nduthi. Tondũ no me andũ a nduthi macũcĩtagwo na maũndũ ma ũici, wakua customer makahũra. Rĩu nĩgetha wakua customer na hawa mũtwara na hau rĩ, we ũkamenyeka, we wĩ wa werũ rĩ, no wamũkua arauga nĩ ũramũtunyire, twĩre kũrĩa ũra nĩkĩ gĩtũmi kĩa wĩke ũguo. Onokorwo tũrerwo nduthi ici nĩcio irathiĩ igeka kaũndũ koru rĩ, ti othe. Na ithuĩ tarĩu ta haha market border rĩ, tũngĩmenya mũndũ ena mahĩtia nĩ kuoya tuoya tũkamũingata irima kana tũkamũtwara borithi na akehera. No barabara-inĩ cia Nyahururu iria mũthenya cigemagio nĩ andũ matĩĩkĩte nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, atwarithia nduthi maratwĩra atĩ nĩo makuĩte thiri ciao, na cio ũmwe wa mĩciĩ ĩrĩa ĩheho mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Athuri ene maiguagĩra tha mũno, tondũ ona mũndũ arĩngĩ gũkuo ũguo nĩ ya gwĩtĩĩra, no mũtumia wake ũngĩ-imagine harĩ ũmũtwarire ndũngĩĩtĩkia. Ona mũthuri gũkũ ũguo akinyakinyũkĩtie ũguo geciria nĩ mũndũ wa bata mũno. Nĩ tũĩ ũndũ mũingĩ, tondũ no mera rĩu tũhikire rĩu tarĩngĩ nĩ gũgakorwo na gũkũ mũthengera, tarĩngĩ kandũ kĩragetĩĩte mũno, rĩu maũndũ ta tũu ũguo. Makĩhithĩrĩra thiri ciene, thiri ciao cikoragwo kĩng'ang'a-inĩ. Aingĩ ao makoragwo magĩkuruhanio na ciĩko cia kuoha atumia ene, makĩhũthĩra ciĩranĩro cia thabarĩ cia tũhũ, kũhira airĩtu a thukuru nda na kũmahenereria na mbeca cia nduthi, thitango iria tũramatemanĩria, no ũũ nĩguo maretetera. Wako kũrĩ andũ a handi nĩ andũ a nduthi, andũ a nduthi andũ a nduthi nĩ handi, no nĩ magĩcoka magakĩgetha tondũ magĩkorwo nĩ magatũteithia. Kĩrĩa meka megĩte nguo nguhĩ magatuĩke magereire, no menye tũrĩ arĩmi ona ithuĩ, na mũndũ ũrĩa no ũrĩa eni customer nĩ oka nĩaikarĩra nduthi, na kũrĩa thutha gũtirĩ na mĩigua, athongo mbere biũ akũnyitwo nĩkĩ andũ matuĩke magereire macoke gũka tũmauge tũrĩ ũbani. Akwa ndirĩ ndekora handũ ta hau abana, no ngari hihi atumia arĩa mendaga kwaga gũtigwo, nĩkwĩ matendaga gũtigwo, ona ũrĩa kanda ĩranyita kĩraci ĩrĩa kwenda gũtigwo nĩo, no nĩ arĩa makuaga nĩ akubu. Na kĩũndũ kĩu gĩa gũkoragwo atĩ andũ a nduthi meciragia mũndũ wao ahutio nĩ gũcina ngari ĩyo, kũhũra ndereba ũcio, mwĩkaga ũguo nĩkĩ? Nĩ kũirwo, tondũ wakora ndereba arakũbatĩki ũru tondũ ena ngari nene, ndaretigĩra, rĩu agua mũndũ wa nduthi ndarĩ license, ndarĩ insurance, na mwakinya gwĩ borithi no mena kũiguĩka. Rĩu andũ athiĩ borithi kũu rĩ, we ũikio thĩiniĩ na ndũĩ na mahĩtia, tikaba ona at least hau ona we ũgĩteithũre. Okay, niĩ no njuge andũ a nduthi rĩ, ha mahĩtia nĩo mekaga mahĩtia marĩa maingĩ, no ti othe, no nĩ njũĩ mũici mwega nĩ ũrĩa ũĩ kũiya ona gũkana. Kũu hatikona mahĩtia manene, onayo wĩkĩte kamahĩtia no ũkahota gwĩtetera na njĩra cia mũthemba waku. Na matiangĩragio tũthomete harĩa twĩrĩtwo tũgere bara gatagatĩ, ti gatagatĩ harĩa no nĩ gatagatĩ mwena waku, no gakora mũndũ wa kĩrori kana mũndũ wa ngari ndarenda gũtambũra kana wĩ mwena waku, akũhũragĩra honi arehete kĩongo na kũrĩ ũrĩ, mũndũ ũcio agũikia barabara rĩ, thigari cioka rĩ, we nĩ wa mbere kũhurio. Andũ amwe makoragwo manyararĩte ũtwarithia wa nduthi, makiuga atĩ ũyũ nĩ wĩra wa andũ arĩa matathomete, arĩa magĩte mawĩra manene, kana andũ arĩa matoimĩte nja wa mĩhaka ĩrĩa makuagĩra. No atwarithia nduthi mwena wa Nyahururu makinyũrũria meciria ta macio, maroiga atĩ itua rĩa kũingĩra ũtwarithia-inĩ wa nduthi nĩ macũngĩrĩro ma kũnyarara ũthayo,
makiongerera ati thutha wa kuona uria wira uyu ucenjetie miturire yao matiriragĩria gũteng'erera mawĩra marĩa mathomeire. No gũthoma tũrĩ athomu na tondũ thirikari nĩ yagire mawĩra ma gũtũhe rĩ, ithuĩ tũkĩona tuoe nduthi twĩthũkũmagĩre na thithino witũ tũkona gĩa kũrĩa na tũngĩoya thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na ĩtige gũtũharaci ĩreke tũrute wĩra o ũguo tondũ ndĩ na mawĩra ma kũruta. Tũhũthagio mũno nĩ kuoneka ta tũrĩ andũ a bangi no nĩ betũrũ gũtũnungĩrĩra ĩrĩa itangi nĩ yahĩa nĩ riũa na Kibaki nĩwe warehire nduthi bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ũguo o harĩa arĩ Ngai amuongerere matukũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ndĩrenda o mũndũ anjĩre nĩ customer ũrĩkũ wake ũrĩa endete na atĩ thaa ici ingĩkwĩra nĩ ndĩrenda ũndware handũ angĩkũhũrĩra ũngĩnjiga thĩ. Nĩ ndĩ customer wakwa nyendete mũno ũkoragwo na haha kĩanda, no kĩndũ kĩrĩa unique mũno nake rĩ nĩ atĩ ona akĩhũrĩra thimũ ndiguaga nĩ atĩ arauga nĩ gũtondoira no nĩ mũrĩhi goro mũno. Rĩu rĩ Ngai arathime customer ũcio na korwo ahota amũteithie thauti yake ĩrũngare kidogo rĩ to ngĩkene mũno tondũ nĩ ahũthagĩra credit nyingĩ mũno kũnjĩra ũkaũndware igũrũ rĩa ũguo nĩ andũ me iheo itiganĩte nĩerĩire Sara mwana akĩmũhe Isaka onawe mũmenyithie ũcoke weterere horera na weterere. iria maroiga atĩ nyingĩ ciacio ciũragĩra thĩ nĩ kwaga andũ a kũmonia ũrĩa mangĩcitheremia kahinda-inĩ gaka magĩcihũthĩra o gũkenia na gũcanjamũra arĩa marutithanagia wĩra nao. My brother, come to Jesus, you never know tomorrow, you never know tomorrow, you never know tomorrow. Oigĩte gũthondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩguo we mũrahĩngĩca mũndũ. Rekia horera nĩ ũgũcemania na magerio maingĩ Ũini acemanagia na maũndũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Oigĩte gũthondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra.